Kurumirira watho mweru uria urutitwo ni rubonge rwa ukuui rwa NTSA wigie atwarithia matatu iria ikuaga athii 14 mucii wa Nairobi ni maikitie mateta mao makiuga itua riu ni riramathutukania na kumathukiria kuria mathukumaga. Ni turanyitanire thutha wa kuona ati wira biashara itu ya matatu na ya boda boda ni nyingirire ni andu aya tureta mataperi wa biashara kana cartels makaingirira nigetha mahote kutweheria mo enyewe matigwo mucii-ini witu wa Nairobi makiruta wira. Nakio Kiama kia atwarithia nduthi kiugite thengia wa gukorwo mabingitie mawatho maria mekirirwo ma gukorwo makirutira wira gatagati-ini ka mucii wa Nairobi no maranyamario riri mari wira-ini wao. Hindi ria twamenyire ni mani kuri na ringi bikibiki ile kamitugino tu cia boda boda ni tuire ikinya kunyita ginya bikibiki iria itare cia CBD na gustora ginya Central Police Station na gustora Rakajo na tuki make sure ati gutire wici ono omwe ureko na bikibiki CBD ni kuri cartels mararira operation iyo nduthi ire kirorori igathike igo handu keheri-ini igetio mundu 5,500 magacoka CBD. Gukiri uguo njoria ya marorie thirikari kugerera NTSA yerubie ngari ciothe cia ukuui wa athii 14 marua ma wira guku makithie na mbere na gweterera itua ria muthia ria igoti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Mucii wa Ndia wa Muriithi.